Nĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya Eldoret ũkĩamũkĩra ceki ya ciringi mirioni 1 kuma bũrũri wa Netherlands. Mbeca iria irongoreirio kũhũthĩka harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũngĩteithĩrĩria arĩmi kwamũkĩra magetha me mbemba-inĩ mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na Vice Chancellor wa University ĩno Professor Teresa Kenga, ũhũthĩri wa tekinoronjĩ cia kĩrĩu noguo ũngĩkorwo ũrĩ wa kĩguni kũrĩ mũrĩmi o wothe ũngĩkorwo na itanya rĩa kwamũkĩra umithio kumana na ũrĩmi. Agriculture here helps us to feed our people. It is part of the economic pillar of the Kenyan Vision 2030. There is need to develop technologies and innovations that are geared towards increased food production and improved food security. Ningĩ Akenga nĩ agwetete ũrĩmi wa maĩ ta rĩguo ũngĩkorwo ũrĩ kĩhonio kũrĩ gũthũka kwa rĩera icigo-inĩ itiganĩte cia gũkũ bũrũri-inĩ. Climate change has caused negative socioeconomic effects across most sectors, with the most vulnerable being agriculture and livestock, forestry, water, health, fisheries, energy, among others. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa ũrĩmi kuma bũrũri wa Netherlands nĩ agwetete itanya rĩa bũrũri ũcio harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩweyeherania na kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ ũndũ wa gũtandiũra wa Kenya harĩ o mwaka. We continue to grow and grow at the event. This year also we'll expect to have 66 or 67 companies, even our project partners present at the fair, which I'm very happy to announce that it will be so many. Ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ĩno ũkũnyita itemi nene harĩ ũrĩmi wa irio ta waru, ũndũ ũmwe na ũrĩithi wa ng'ombe cia iria gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.